Mwikuirwo wa Uici wa ndawa thibitari-ini munini wa Makongeni tauni-ini ya Thika ni arikitie gwikio ngono ni maabithaa borithi kuma CECENI-INI ya Makongeni kaunti-ini ya KIAMBU. No nginya tungiretereire muthenya uria tukwota kumunyita kumbacu. Kuririkana mwikuirwo uyu arakoretwo arugamiriire ruhonge rwa uheani wa ndawa thibitari-ini uyu mbere ya nyitikanite aiyete ndawa ni umwe wa aruti a wira thibitari-ini uyu. Haha reception ndera muiritu turuta wira nake witagwo Uici athi arore one uguo ndona kana niguo oka ni confirm ati ndawa ni njoye. Kuringana na Stanley Buru uria ni muruti wa wira guku ni ugite thibitari uyu ukoretwo kiaga ndawa ona thengia wacio gukorwo irehetwo kwa wingi kuo. Rocine ni njingirire pharmacy na tondu hwai-ini ni ithwe turarigiria guku ndawa iria itigitwo sistoketwo cia kuheana ni ndiracionire na cirari nyingi. Rita ria keri gucoka pharmacy tukorire ndawa ni cianyiha na gikiro o kinene. Hau niho Buru ambire MUTEGO thutha wa thamiri ciake kumwira ndawa icio ni ikoretwo ikiiywo, na hau niho onire mutumia umwe uria mauma na mwikuirwo aumire akuite mondo iria ekuire gukorwo ikuite ndawa cia kuiya na gucoka kurio amihingure ona thengia wa uregani munene kuma kuri mutumia ucio. Ni ndeciria oro rimwe muici ndaumite haha ndauma nja akiuma ndamuria ndore bagi arega rita ria mbere ria keri arega twarora bagi twakora ina ndawa. Thutha wa gicanjama gutumuka thibitari-ini uyu mutumia ucio ni ahotire gwithara gukwa gitiga mwikuirwo wa ndawa icio agikio ngono ni maabithaa borithi. No ndirenda kuruta onyo kuri ucio umwe eri aria wira wao ni wa kuoya ndawa mathibitari maitu magathi kwendia na kuuja. Ndirenda kumera thiko ciao ni ndare. Kuringana na murugamiriri wa bodi thibitari-ini uyu Simon Thiongo ni ugite mwikuirwo uyu ni ageretie kuiya ndawa thibitari-ini wa Thika level 5 guku akiuga akoretwo akiiya ndawa kwa ihinda thibitari-ini cia muingi. Nayo thirikari ni gutiki kinya nigetha uici wa mandawa thibitari-ini utuike wa guthira na ikongore andu mahucikanite nao guku thibitari-ini othe meherio guku. Maya mahanikite riri arwaru mathiete na mbere na gutangika ni wagi wa ndawa thibitari-ini itiganite cia muingi kaunti-ini ya KIAMBU. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.